No direjina. Hai na mwana kionge hau wa Yokohama. Ule kutamo describe. Mwana ke wiho uraruguragia kiria talent hub. Ale ameongithia. Everybody through wale. It's not a piece of panty, my friend. So expensive. Yes. Gatho camanya mwiroreri wa gitugi kia mwihoko gunyite ugeni rucini muthenya kana hwaini kuringana na mathaa maria urerorera video ino itu ya muthenya wa umuthi. Ndeto iria cirikite gukorwo cigitukinyira ni ati kwina nditimuranio nene muno gatagati ka Dama Wa Mobile spares hamwe na Muthoni Wakirumba. Nao ni thutha gukorwo just a few days ago na wiki werikite gukorwo igithira. Dama Wa Mobile spares ni arakorirwo agikungwira birthday yake ya mwaka uyu na turona agikirwo an all white birthday party kuria mwena wa Mombasa Road ni aratake family hamwe na aruti a wira na colleagues ake. Na udungi arakoretwo agisurprise na billboard iria kiri na bisha yake ni Mama Boaz hamwe na aratake iria haria mwena wa Sagas kwina Blue Springs Hotel. Na kiroko kia umuthi ni tuwe kaingi Muthoni Wakirumba mena Chef Gathemba makoma kirehe show yao ya Shajamuka na ni koragwo between 10 and 11 ni makoragwo ni makirehera andu cai na umwe wa cai uria ukorirwo ukinyuo muthenya wa umuthi ni wa Dama Wa Mobile spares na undu niguo urehete thogothogo ino yothe iria koretwe kiyumiria tondu ti master Chef Gathemba hamwe na Baby Top ariwe Muthoni Wakirumba ni makorirwo makiaririria billboard iyo iharia mwena wa Sagas na magikorwo makiuga mathima uritu wa Mama Boaz kana Sir James kana Regina wa Aganiwe ni marona mihuko yao ti miritu uguo muno ati no mahote kurugamiria Dama Wa Mobile spares billboard haria mwena wa Sagas na koguo makauga Dama ni orakorirwo akiji surprise na billboard ino eta birthday gift na undu niguo ucokete gakorwo ukirakaria Dama muno na agagikorwo akiandika na kwaria maundu maritu kuria thini wa nenda citu cia ukinyaniria na tutambete gukorwo tukirora ni atia Dama akorwo akiriat ngumutigira ka video niguo muigwe uria team master na Muthoni Wakirumba makorwo makiaria ciaku cirie biu Ni undu wa guoya ta uguoya kuri ngai matuini ni kuri ngai matuini ni kuri ngai. Moving on to other stories. Mimi nataka chai. Yes. Hehe. Woku nenda-ini. Yes. There was a very big birthday tari yekwo guku ringi. I'm not aware. Yes. There is nobody who has ever done such kind of a birthday in this country. Yes. Well, urewekirwo billboard-ini. Acha. Ona wendetwo guo wothe ni wa ngunjiri. Agesharu wa Mount Kenya University. Na niwe mwana university. Yes. Billionaire. Na ndari ya gwikira. Ona mirimo kai mari majikira. Na muka wa semester. Kai matanyendete. Leo kurari na birthday. A very big birthday. Oh, nice. Yes. Yes, our very own natoka mwira happy birthday. Yes. Happy belated. Okay. Happy belated birthday. Very good. Irari nene muno. No ri guku nenda-ini ri. Andu no matingitumia. Matingira kamwana uri oge celebrate birthday sawa. Marenda atia. Marauga atiriri. Marauga atiriri. Ate billboard iyo ti surprise. Urekirire. Ate nowe. Kare urekirite. Our very own of spares. Ate baroka makarukania nake. Ate surprise. Ate no urekirite. Aracoka aroka. Tondu kuratuika no urekirite. Riu kwatuika ni Sir James.
Angĩ makauga nĩ Regina wanganĩre. Angĩ makauga nĩ Mama Boaz. Mahendi. Arĩa Dama Wa Mobile Spears nake nĩ athiĩte na akandĩka akauga we nĩ akwaria atarĩ na guoya tondũ kaingĩ andũ aingĩ makoragwo maingĩrĩtwo nĩ guoya mũingĩ mũno na nĩkĩo mataragia kana kwaria ma kũrĩ Muthoni Wakirumba na Chef Gathemba. Na agagĩkorwo akiuga atĩ nĩ makoretwo magĩthũkĩria andũ aingĩ mũno ta politicians, njata ciao, aini, andũ hũri a biashara hamwe na amemerekia wenzao. Na nĩngũmũthomera nĩguo muone ũrĩa Dama Wa Mobile Spears agĩkorwo akĩandĩka. Na nĩakorwo akiuga we ũgokĩra rũcinĩ ũgathiĩ radio-inĩ kwarĩrĩra mũtumia mũrathime. How bitter are you? Mũragĩte njata cia aini, njata cia amemerekia, arĩa angĩ njata cia ateti, rĩu mũrenda kũraga njata cia ahũri a biashara. Tigai wĩiru tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. Reke ndĩmwĩre ma tondũ acio angĩ makoragwo na guoya wa kũmwĩra ma. Niĩ ndirĩ guoya tondũ igũrũ gũtikaingĩra iguoya. Tigai kũraga njata cia andũ arĩa angĩ atĩ nĩ cai ũraheana hau. Ũngĩkona mũndũ akuoire kahiũ, guthũkĩra ithano tondũ ndekuoyaga kahiũ agũtigie. Ekuoyaga akunine ũthire. Mama Boaz Gutu ariwe Mama Boaz ũrĩa ũrekĩrire billboard ĩyo. Wero wa Beni mũtarani njorua. Mũndũ ũgũthuire no ta mũrogi. Ũnjiguagĩra ũiru nĩkĩ na niĩ ndirĩ mũtangathi. Radio should be used to educate, inform and entertain the audience, not to attack other people's reputation and businesses. Ũguo nĩguo Dama Wa Mobile Spears akorwo akĩandĩka. Na kũrĩa thĩinĩ wa comment section agagĩkorwo akiuga leteni matusi hapa, we are used to it. Tukona Karango wa Mũraya akiuga gũtirĩ mũgwe, nake Kinyo wa Iratũ agagĩkorwo akĩũria kindly update what is happening. Ndatheka tondũ Kinyo gũtirĩ ũndũ akoragwo akĩheria. Nake Esi wa Wili akauga nĩ ta warakara biũ, na andũ aingĩ magĩkorwo makĩ-air their views harĩa thĩinĩ wa comment section. Tũgĩcoka kũrĩa kwa Muthoni Wakirumba, nake agagĩkorwo akĩũria na hawa wash who lipa KRA. Na tũngĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa comment section nĩ tũrona andũ makĩgangara na kuga KRA ni kama pia kuna vile mbona hawafuatangi hao watu. Na nĩnjũĩ kaingĩ rĩrĩa cai kana kwakorwo gũkiumĩra maũndũ, there is some truth in it. Tondũ andũ aya manarutithania wĩra, andũ aya manaikara hakuhĩ, na nĩ mũĩ, I'm sorry to say, Muthoni Wakirumba nĩ mũrata wa hakuhĩ wa Bishop Ben. So there is a probability kwĩna ũndũ oĩ wĩgiĩ Dama Wa Mobile Spears ũrĩa tũtoĩ. Na koguo ũngĩona akĩaria ũhoro wa wash kwĩna maingĩ oĩ marĩa ithuĩ tũtoĩ kana andũ aingĩ matoĩ makũmenya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nyingĩ agathiĩ harĩa akauga atĩ oroiga a mũciĩ ene na ciana cironga marauga atĩa. Asking for tea masters, I'm also fairly brave. Na gĩcũthĩrĩria nĩ akoretwo agĩthiĩ kũrĩa comment section Muthoni Wakirumba na akauga mimi si hao watoto ananyang'anya mjulusi. Afanya wash tu fore. Hau gwĩciria aratak Dama akiugaga weti ciana iria akoragwo agĩtunya athuri in short. Na ngĩciria akĩaria ũguo araria nĩ tondũ wa scandal ĩrĩa yakĩrĩho just a few months ago yake na Bishop Ben. Arafu tũgagĩthiĩ na mbere agagĩkorwo akiuga niwe mũhei ũhoro no ndangĩhutio ama anataka kasusu. Arakiuga ũguo tondũ tea master ndanakorwo akĩingĩrĩrwo ũrĩa wonwo, nĩ ta kũmaanisha Muthoni akwaragie wika matiuma na Chef Gathemba. Na koguo agagĩkorwo akĩũria nĩkĩ we arenda kwaria cia Muthoni Wakirumba wiki na ndara attack Chef Gathemba tondũ magũkĩaragia nake. Na Muthoni no aragĩthiĩ na mbere na kuga ithuĩ tũtirĩ tũirĩtu tũu aratwĩre aingataga shashi. Think shashi nĩ kũrĩa JCM Church. Alijisupplies in 1, 2, 3 agagĩtheka mũno na akauga tea master yawa.
mundu gwitwa Tata Monica agikorwo akiuga wameguza waya ya stima. Mundu ungi aretwa Wambui Kahara akauga a good way to start the week, na Keshi Mwaura akauga so even the birthday ni yeye alijiwekea. I almost deleted my friends for not putting me up on billboards. Poleni marafiki zanguni, na isho comment kana reactions ya wa Kenya. Ndio mawoni maku ni mariko mwiroreri. Twakorwo tukiigua horo wa wash na maundu mangi maingi tutowi, na ndiramenya Kenya no itu turerikira ku. Ndiramenya niki andu nowadays it's all about minding other people's businesses, na koguo mundu ni akwenda aikare na ungi na amenye arata ake ni ariku, tondu mwihoki mundu wathi bara ni nyingi cia gukorwo mundu akirua. And so that is it for today. Thank you muno ni gukorwo ukirorera gitugi kia mwihoko jitagwo Cate Infinity. Ndukariganwo ni gukorwo ugisubscribe, utandikira comment how thini wa comment section. Tuonane ringi in the next video. Bye bye.